Tauni ya Saba Saba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa na matũra marĩa marigicĩirie kũrĩ na mĩhang'o mĩingĩ ĩrathiĩ na mbere, arĩa mahetwo wĩra wa gũcenjia mĩberethi me wĩra-inĩ. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya MUSWASCO nĩyo yambĩkĩte tabarĩra ĩno magĩteithĩrĩrio na kĩgĩna nĩ Water Sector Trust Fund. Mũradi ũyũ nĩ ũgũteithia andũ a Saba Saba mũno nĩ ũndũ wa marĩkoragwo na maĩ matheru, na rĩrĩa maĩ makongerereka gũkũ rĩ nĩ megũkorwo na the correct infrastructure ya accommodate those increased volumes. Mĩberethi ĩno ya cuma yekĩrĩtwo makĩria ma mĩaka 20 mĩhĩtũku na ĩkoretwo ĩkĩguma na gwatũkanga, ũndũ ũrĩa kwĩrĩkanĩte nĩ ũgwati mũnene harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. The GI pipes nĩ ikorundaga kana ikarota, na cingĩrota maĩ macio mũndũ anyue no akorwo akĩrwara, kana the water maĩ macio magakorwo marĩ harmful to human tondũ nĩ makosaga mĩrimũ thĩinĩ wa mwĩrĩ na mũndũ no atuĩke wa kũrwara. No rĩu for pipes ici iracenjio, the HDPE pipes, icio nĩ pipes njega, nĩ cikũrehe maĩ kwa ũingĩ na maĩ macio nĩ treated. Nĩ tabarĩra ĩgathĩrĩirio nĩ aikari makiuga rĩu marĩ na mweke wa gũkinyĩrwo nĩ maĩ kwa ũingĩ na mahinda mothe, arĩa twaranĩirie nao magĩtarĩrio ũrĩa manathĩnĩka. Niĩ tani ndĩ mũrĩithi wa ngũrwe na mũrĩmi, na he hĩndĩ ndarĩithĩtie ngũrwe nyingĩ mũno na ndacininire nĩ gũthĩnĩka nĩ maĩ, na kwa ihinda rĩrĩa na nĩ nyanjĩtie gwĩcokia kahora kahora nĩ tondũ ndĩna mwĩhoko maĩ nĩ marakinya kũrĩa ndeithagĩria na ndigũthĩnĩka rĩngĩ nĩ maĩ. Ũguo niĩ nĩ ngwenda gũcokia ngatho nyingĩ mũno handũ-inĩ ha atumia, nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũrona rĩu angĩkorwo kwĩ kambuni ĩratũruta mũtũngi mũgongo nĩ MUSWASCO. Ũguo MUSWASCO heko na iturakena muno na iturona tondu twina mutanyo manyitanite na thirikari ati maĩ nĩ tũkũnyua ona harĩa mategũkinya nĩ megũkinya, ũguo twina mwĩhoko nao. MUSWASCO ĩrĩire mũingĩ ũrĩa ĩhokeirwo tabarĩra ingĩ nyingĩ nĩguo gũkinyia mũthia mĩnyamarĩko ĩrĩa yumanaga na mũingĩ kwaga maĩ. Kwĩna project nyingĩ MUSWASCO ĩra undertake ya rehabilitate lines, rehabilitate kiosk na kuongerera maĩ marĩa ĩra supply to its customers. Ngĩribotera Inooro TV kuma Saba Saba Maragwa, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.